Aciari oro hamwe na arutwo a thukuru wa mũthingi wa Gakaratĩ mwena wa Kahũbũ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kagumo kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ maratara hathara ya mũigana wa ciringi mirioni 2 thutha wa nyũmba ya anake ya gũkoma kũhĩa thukuru-inĩ ũcio. MCA wa wadi ya Kahũbũ kũrĩa thukuru ũcio ũrĩ na ũrĩa nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Murang'a Eric Kimani oigĩte kũrekwo mwaki ũcio ũraumanire na mathĩna ma thitima na ũracina indo ciothe cia arutwo ta mikondoro, uniform hamwe na mabuku. Huo mkasa ulitokana na hitilafu ya stima, kukakuwa na hitilafu ya stima ikachoma hii bweni la wanafunzi vijana, ikachoma godoro, blanketi na kila kitu ambacho kilikuwa huko ndani. Mwena-inĩ wake mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Peter Muigai nĩ atarĩirie atĩ hĩndĩ ya mũtino ũyũ arutwo mararĩ irathi-inĩ na gũtirĩ mũrutwo ũragurarire. We have relocated the boys to a class near the end of the school building and all is now well. Nĩ mendekithĩtie arutwo gũthomithio mathomo ma ũrĩa mangĩhota gũthaitĩra mĩtino rĩrĩa yoimĩra nĩguo kũgirĩrĩria hathara oro yothe ĩngĩcũngĩrĩrio nĩ mĩtino ya mwaki. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.